Riboti-inĩ yao ya o mwaka ya gũthuthuria ungumania bũrũri-inĩ, Commission ya EACC yugĩte ya Kenya 25 gatagatĩ wa igana nĩ maheanire mahaki mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari. Kũringana na Kenya, ciĩko cia ungumania iria cienjeire mĩri nĩ ũheani wa ihaki, kwamũkĩra ihaki, kwenderera andũ igũrũ wa arĩa angĩ, maabitha a thirikari kũhũthĩra wabici ũru, ukabira hamwe na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Mũigana wa ihaki rĩrĩa rĩretio kũndũ kũingĩ handũ Kenya yarũma rĩrũgamĩire ciringi 4,800. Riboti ĩno yonanĩtie wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari no mũhaka mũndũ etio ihaki nĩguo kwamũkĩra ũtungata. Many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require. Hamwe na kũrĩa mahaki maretio mũno nĩ a Kenya magetha motungata ma Commission ya wandĩkani wa arutani TSC, kũihũria basari cia CDF, kwamũkĩra kadi cia NSSF na SHIF, wabici cia kanjũ kaunti-inĩ, gwatũrĩrwo mĩgũnda hamwe na wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner. Kwa mũhano, riboti ĩno yonanĩtie kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Nanyuki, mũndũ aneana ihaki ahanyũkagĩrio motungata na maita merĩ. Mahaki marĩa manene maretio nĩguo mũndũ andĩkwo wĩra wabici-inĩ cia magavana, kũrĩa ciringi 240 iretio, kũheo kandarathi cia thirikari kũrĩa ciringi 100 iretio, na kwandĩkwo wĩra wa ũrutani nĩ TSC kũrĩa kĩrĩa ciringi 72 iretio. Hamwe na wabici iria iretia mahaki marĩa manene nĩ KWS kũrĩa ihaki rĩa 200 rĩendekanaga, wabici cia NSSF, Ministry ya kĩgĩna kũrĩa arĩa maretia marĩhi ma retire maretio ciringi 40,000 na magoti-inĩ kũrĩa ethi ya kĩhoto maretio ihaki rĩa ciringi 30,000. For a person who is seeking employment, willing to pay up to $250,000 so that they can secure that position. And that is average, which means some people pay more, some people pay less. But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state. Kũringana na Kenya, hamwe na honge iria nyungumania mũno nĩ rũhonge rwa borithi, uthami, kwa ibandĩ, borithi cia trafiki na wandĩkithia wa gũciarwo hamwe na wandĩkithia wa ikuũ. Riboti ĩno yonanĩtie andũ arĩa maihũrĩte ungumania kũringana na a Kenya nĩ maabitha a borithi, maabitha a KRA, macibũ, maabitha a kanjũ, mawakiri, masavea, ogania a igoti thirikari-inĩ cia kaunti hamwe na angĩ. Kaunti ya Uasin Gishu nĩkuo kũretio ihaki rĩrĩa inene rĩa ciringi 25,800, kaunti ya Baringo ciringi 16,000, kaunti ya Embu ihaki rĩa ciringi 12,000, Homa Bay 12,000 na kaunti ya Kiambu ihaki rĩa ciringi 7,000. Mahaki kaunti-inĩ ithano cia gatagatĩ wa bũrũri maratemera ciringi 2,000 nginya ciringi 7,000. We demand to receive the services that we ought to receive without having to pay anything. If we all refuse to pay, we will get the services without having to pay. The challenge is that some of us are so quick to offer these payments whether they are asked or not. Kũringana na Kenya, hamwe na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ wagi wa mawĩra, ungumania, ũkĩa, thogora wa mũtũrĩre, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ũtongoria mũũru. Commission ya gũthingatithia mĩtugo na kũhũrana na ungumania yugĩte thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra, kuona Kenya aingĩ arĩa maraheana mahaki nĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra. Commission ĩno yugĩte ũrĩa andũ aingĩ marona mawĩra kũgerera njĩra ya Google, noguo ungumania ũgũthiĩ na mbere kwĩyenjera mawĩra-inĩ na honge ingĩ itiganĩte cia ũtungata wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia Commission ya EACC, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.